Nĩ ngoretwo ngĩkuona. Nimekuwa nikikucheki. Si unipe. Ati nipe Nipe na namba za simu nipe. Kwanyu nĩ kũ? We nĩ kĩ kĩũru nawe? Njĩra kwanyu nĩ kũ? Njoki. Nĩ maitho ndaira kana nĩ wĩ? Ndandiona nĩ gũthiĩ Shut up. Ĩno nĩyo cukuru ĩngĩ ĩrĩa ũkire? Ndandiona. Haha nĩho ũkaga cukuru? Ũyũ nũ? Ah, ũnene wa Yesu Kira. ũroka. Ũnene wa Yesu Shut ũroka. up. Ũka kũ? Gathabuni gatirutagwo gothe, nĩ gatigagwo thĩinĩ agathiĩ gagathambia nda biũ. Rĩu nginya ũũ twanyua cai ũyũ wĩna thabuni? O kanini tu. Akorwo nĩkĩo nginya ndĩraigua nda yakwa ĩkĩruruma ta ĩraruruma ta ĩna kĩndũ kĩna macini nda we. Ndaigua ta rĩu yanji kũruruma. Nĩ thabuni watũhe? Ndĩria no kanini, mam. Kĩhiko kĩa hostel nĩ ndaregana nakĩo biũ. Na tondũ nĩ ũiguĩte wĩ mũgima rĩ, atĩ nĩ ũkũhikania wĩ hostel rĩ, ndũthiĩ ũhe mũkangu irio. Nĩ akĩrega gũkũhe rĩ. Ngai. Baba anga ndwanyitire ndakwĩrire kũrĩ andũ mahikanagia ti Kirĩria. hikanĩte. We ndũrĩ mũndũ. Ke. Cio nĩ kũiganĩte tigiti. Thiĩ ũgathũkũmĩra mũkangu. Atĩrĩ baba, nĩkĩ kĩratũma ũhinyĩrĩrie buy child na gĩthemba gĩkĩ baba? Ciringi 50. 50. Njoki. Nĩwe mũkĩguĩ kana nĩ ithuĩ? Ithuothe.